ciarĩ cia Fodasiri ũngĩririkana wega, na koguo no tũrenda scenario teo ĩrĩa tũngĩhota kũhata ciothe nigetha ona mbunge tuhe mũtongoria witũ hinya wa gwathana wega thĩinĩ wa parliament. Na koguo thĩinĩ wa itĩ cia Nairobi nĩ itĩ 17. 17 nĩ itĩ nyingĩ mũno tondũ nĩ almost 5% ya itĩ ciothe cia mbunge. No nĩ harĩ kũndũ mũtangĩhota. Na koguo no wega kwĩgereria ona ngero mũndũ ndakũgeria ohota kũrũga. Na koguo ũrĩa tũrenda nĩ kũ-ensure atĩ Jubilee tũkuma itĩ 10 na tũrenda gũkuhĩrĩria itĩ minimum tũrenda itĩ 15. Na koguo nĩ tũravanga na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũvanga tũrute wĩra na andũ othe arĩa tũngĩhota kũnyitanĩra nao na nĩgetha itĩ iria tũtarĩ nacio nĩcio tũrenda kwarĩrĩria mũno. Itĩ iria ikodi itĩ 8 itĩ icio nĩcio tũrenda kũ-ensure atĩ tũhote gũcirikava tondũ imwe twateire ni ũndũ wa gũkorwo tũtebangĩte wega. Ũngĩrora ta rĩu gĩtĩ kĩa Rang'ata, gĩtĩ kĩa Rang'ata twateire ni ũndũ wa gũkorwo twĩna candidate eri strong. Twarĩ na candidate wa URP na twarĩ na candidate wa TNA. Ũngĩtukania kura cierĩ cia andũ acio nĩ twarĩ mbere, na koguo nĩ tũkwenda gĩtĩ kĩa Rang'ata, gĩtĩ kĩa Kibra, gĩtĩ kĩa Westlands. Kwanja gĩtĩ kĩa Westlands kiu nĩ raithi mũno tũhote kuoya tũngĩhota kwĩvanga wega. Na koguo nĩ tũkũrora itĩ icio ciothe nĩgetha tũ-ensure na kĩa Embakasi East nĩgetha tũ-ensure atĩ itĩ icio gũtirĩ rĩngĩ igathiĩ na our opponents mwaka ũyũ ũroka. No Rwara kana Mathare nĩ kũritũ? Mathare hekũdepende na strategy. Nĩ tũgũka na strategy njega tondũ nĩ tũgũkĩruta wĩra na communities iria ingĩ nĩgetha tondũ kĩrĩa tũrenda ithuĩ nĩ gĩtĩ. Koguo nĩ tũkũhota kũrora kũrĩa tũtarĩ strong mũno tukahota gũcaria andũ arĩa tũngĩrutithania nao wĩra nĩgetha tũhote kũgĩa na itĩ nyingĩ. Mũgwĩka ta Nairobi tondũ Jubilee na yonekana tarĩ kĩama kĩa Gĩkũyũ na Kalenjin. Aca Jubilee nĩ movement ya andũ othe a Kenya. Jubilee nĩ ĩrĩ andũ a Luo Nyanza, Jubilee nĩ ĩrĩ andũ a Western Province, Jubilee nĩ ĩrĩ andũ a Coast, nĩ ĩrĩ andũ a Ikamba, nĩ ĩrĩ andũ a North Eastern, na koguo nĩ tũkũhota kũruta wĩra na andũ acio. Jubilee ti ya kabira igĩrĩ, ĩyo nĩ propaganda ya andũ arĩa angĩ, andũ arĩa mdomo. Jubilee nĩ ya andũ othe a Kenya, na nĩkĩo ona slogan hii tũngĩmĩrora tũrathurire carefully turauga atĩ tuko pamoja sisi wote wa Kenya. Koguo tuko pamoja nĩ tũreciria ũhoro wa tondũ taumire ngogoyo. Mheshimiwa Joel Waigũrũ wa top, Dennis Waweru kura atĩ nĩ igũrĩtwo mũno nja Nairobi nĩ ũndũ nominations cia gũkũ kuma Murang'a, Nyeri na Kiambu arĩa mamagĩrĩte magĩkagwa nominations. Kura ici nĩ magaciria hĩndĩ ya gĩthurano gĩa president atĩ nĩ kwagũrirwo kura mũno kana kura nĩ ciarehirwo mũno kuma matũra marĩa me hakuhĩ na Nairobi. Rĩu rĩ mũndũ agĩkagwa nomination rĩ na nĩ arehe hĩndĩ ya wandĩkithia wa kura nĩ arehete andũ ngiri ciake 5-10 rĩ acoke nĩ agwa rĩ ũrenda kũja mũndũ ũcio nĩ akaigua rĩo na kĩrĩa kũgĩra andũ arĩa moke mathure mũnene Nairobi. Well, ndire yawe ya andũ acio magũrĩtwo no aikũheana mũndũ ũrehete kura nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩrĩa ararũgama. Nĩ wega tũrore the bigger picture, tũrore atĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩna bata. Mũririkane twacindire gĩtĩ kĩa president na kura 8,000, 50+1 yarĩ kura 8,000. Koguo tũriskĩte kura 50,000 cia mũtongoria witũ. Nĩ kura nyingĩ mũno na nĩ kura ingĩtũma tũinũke. Nĩ wega mũndũ ũrĩa ũraruta maũndũ ta mau, although I'm not aware, akorwo akĩririkana atĩ ona warehe andũ ũririkane the bigger picture ti gĩtĩ gĩaku. The bigger picture nĩ gĩtĩ kĩa president. Na koguo no mũhaka tũ-ensure atĩ kura icio o harĩa irĩ o ũrĩa wacirehire okorwo no wacirehire ũ-ensure atĩ mũthenya wa gĩthurano nĩ ũkahota gũcirehe ihote first of all mataneka wĩra ũngĩ ona ũmwe rũcinĩ mahote gũikĩria mũthamaki witũ kura. Namba 2, whoever will be candidate witũ wa Jubilee Nairobi
ahote kuheo kura ona wago no muhaka uka ensure ati nitwaingira teamwork na nigetha tuhote eventually support aku support mundu uri ungi mahote kuthura mundu uri tukahota aya thegio mheshimiwa hena mundu uri to Prince Kimani arauga nitwikite wega Inooro TV ne kuria mheshimiwa Dennis mundu gina kuretwo Kimathi arauga ngugeithie na ukinyire oro hau ukinyeire mundu gina kuretwo Michael riu shida thoma thini wa Facebook Michael arauga ati andu gine makwite ngoro na magate mwihoko na Jubilee ungicokia ati hau first of all ingenda tucoke haria tuma tuge nigukoretwo kwina propaganda nyingi indirectitwo kuhura thirikari na ni ndiguite ati gutire na ungumania no ndirauga ungumania ni exaggerated ungumania uyo no korwo wiho ni individual ndungiuga ati tondu ikunia riothe kana ithanduku riothe ria nyanya imwe yathuka ati ciothe ni njuru twagirire kuruta kau koru tugate twagirire kuruta uhoro turore okorwo ni thirikari tutingiuga wholesome ati thirikari yothe ni njuru ati tondu kwina one or two few elements gutire thirikari iriaga mundu umwe muru mundu umwe uyite mbea cia muingi ona thirikari ya Kibaki yari na thina yanjiririo ngungirikana na ndocio makirutwo nukuririkana 2024 nukuririkana ringi 208 twaingira thirikari ya nusu mkate ni kwari na issues na kuria andu mainukire kuko tutingiuga ati wholesome tondu thirikari ya Uhuru ni yagia na one or two elements mahutitie mahutitie marite indo cia muingi magirire kunyitwo na mandiro na according to the law no tutia o mundu individually na nikio turauga hindi ciothe mundu akue mutharaba wake na nie uri ngiuga ni andu a Kenya tutware haro ya ungumania to the next level haro ya ungumania sasa thegio mheshimiwa hena Charity Maina ni indo ria riratutwara Charity Maina ri arenda kumenya ni ate wikiria andu andagureti maundu merika na matatu agacoka athi na mbere na kuga atiriri ati timu ino irathondekirwo ni president ya kumwikira campaign guko Nairobi ri iria wewe mumembare ati ni murathi mugekaga ati andu amwe ona korwo dinanyitaga tondu ona wira ndukuru rambiriria no arauga ati kwina andu amwe marathi makiringa gwokiri igokora first of all thini wa kungigia na timu teno na njiguite inegene all over the country no muhaka andu manegene tondu tutingikihota gukorwo twi timu-ini ya kuvanga turi ithuothe ithui tuthuritwo we are only representing the many people koguo ithui na turathurirwo nigetha tuhote gutwara uhoro ucio na mbere na nikio turacokire thutha turauga look it is not about us, it's about all of us. Na nikio turathire tura engage members of parliament nigetha turama incorporate thini wa timu yo tondu ithui no gutongoria turatongoria no timu yothe ni timu nene turacoka ira muthenya wa ira turacemania na MCAs aitu othe 60 something turaikara na othe turamahe uhoro turamathikiriria na turamera ati maratuhe andu ao aiganona tuma incorporate thini wa timu it is not about Dennis Waweru, it is not about Margaret Wanjiru, it is not about Mike Sonko, it is not about John Sakaja turaugiria ati ithui itu timu gikorwo all inclusive na nitugucoka nginya tucarie aspirants aria mararuga maturagire ntukuma register nigetha othe tuma involve nigetha twathie mashinani magakorwo ho makayo moke wako wali twathie na nituracirire muno uhoro ucio turauga ati twathie mihango mihango no wodi twathie mihango tugakora kadosi no MCA wako tukamwira aria hoya kura hoere muthamaki no nawe wite aria othe maroga magiti ke MCA ona umaririe haha tondu turenda timu yothe okorwo ni andu ta Abdara mararoga maku mihango tukamarehe othe makaria tondu ithui tithe tugutua itua
andå arä a magatua itua nä arä a mena kura ko tikorera bara we will make sure that we organize them na nä getha andå othe makorwo tå korwo twä na må bango mwega tå korwo twä fair na nä tå raugire nä tå gå korwo na code of conduct ya campaign citå na andå othe nä megå caina nä getha hä ndä ciothe tå gä thiä macinani gwä ka campaign tå korwo twä organize na tå korwo tå tekå propagate individual interest. Nä å rona må ndå wä gä tä ni agä ta må ndå å rä a å må bingaga no må haka no må haka no må haka tondå na ithuä tå rä korwo twä in charge twathiä kå twä campaign team tå rä aga microphone na tå kamahe uria gå gå thiä. Haya, thengio. Tå kenda ngå maå ndå merä tu marä a å ngä rahä ra wä kä ria andå a ndagå first of all å ngä cera ndagå kå guo na a construction site tondå twakä te mabara all over na nä njä rä gä te gå ka haha ngiuga twakä te mabara manana thä inä wa mä aka ä na twakä te ndagå kona tå gekä ra ndiga nä wä rä gä te gå thiä kå rä a nyama nä kwenda å thiä å rä a nyama rä gå tirä na ndaka nä tå rakire bara nene ä tagwo må hå ri road å gä korwo å gä thiä kereni rä u ndå kå nä ndä gå thiå rå rå ka nginya Kikuyu å kå ingä rä ra haha 87 å ingä re hau umä rä re harä a Dagoretti Children's Center bara ä yo nä njega nginya ä na matatå ä retwo 23B ä ra njerå kwä na matawa koguo waingä ra hau ugathi town thä inä wa ndagä ka 15 kuma Dagoretti wä town ugereire njä ra ya Westlands nä ndä rakire bara ĩngĩ ĩtagwo Mukarara road ĩna rami ĩna matawa nä ndä rakire bara ĩngĩ ĩtagwo Ithaka Crescent ĩna rami ĩna matawa nä ndä rakire bara ĩngĩ ĩtagwo Kabiria road milioni 800 kuma Satellite kuma Satellite shopping center 80% all the way to Dagoretti market. It is 80% na irekirwo rami na matawa ndiraka nä kå ruta wä ra nä ndäraka bara ĩngĩ nene må no ya kå hingå ra Dagoretti na nä ra advertiserwo 2 weeks ago ya kuma Lenana school gate ĩgerete nginya Mutego ĩthiĩ nginya base police station Mũtũ-inĩ primary Mũtũ-inĩ hospital ĩthiĩ Mũtũ-inĩ Mwĩtidia shopping center ĩthiĩ nginya Dagoretti market another 12 kilometers that is 500 million twĩ nacio cia gwaka bara ĩyo nĩ ndĩracokire ndĩraka milestone thĩinĩ wa education ya Dagoretti nĩ ndĩraka university twĩna arata akwa nĩ tũrekire harambĩ nĩ twĩkĩrĩte milioni 200 tũgũrĩte mũgũnda wa 10 acres nĩ tũrekire harambĩ 2 months ago tũra raise 86 million record thĩinĩ wa Kenya ũcio ti wĩra my brother. Aya rũgamĩra hau Irũngũ wa Kogĩ arauga nĩ kĩ inyuĩ ta atongoria a Jubilee hĩndĩ ciothe no nginya mweterere Raila amũthondekere agenda nĩgetha mũcokie atĩ atongoria a Jubilee mũcokagia mĩario yario nĩ Raila mũtirĩ moima na ndeto inyuĩ akauga atĩrĩrĩ akĩrĩkĩrĩria akorwo nĩ propaganda Jubilee ĩkĩrigĩtwo nĩcio rĩ kombora Irũngũ wa Kogĩ akũhota wĩra ũcio nĩguo ararekereria akuga ndũkambe gũcokia kĩu mũndũ ũngĩ nake ũrenda kũmenya aretwo atĩa haha aretwo Moas arenda kumenya kana we mwenyewe kawe na bara na Peter Kenneth ona nĩ mũrata wakwa ndirĩ haro na mũndũ ona ũmwe gwetha gĩtĩ it is healthy competition na andũ matiagĩrĩire kuona ta twarũgama tũrĩ aigana ona primaries ta hena mahĩtia ithuĩ kĩrĩa tũrahe andũ a Nairobi nĩ wider choice ya gũthura nĩgetha mahote gũthura mũndũ ũrĩa mekuona ũra understand na ũngĩhota kũmatwara Kanan mundu uri ũngĩhota gũsort na mundu uri ũngĩhota gũtwara Kidero mũciĩ koguo ndikuona ni hena enmity politics is not about enmity politics is about competition koguo mundu wothe agwe kiwanja ona wenda kugwa indi ndwithagwo governor wa Ngogoyo ona wenda kugwa kiwanja ugwe kiwanja wanaume ni kuonana kwa kiwanja ni reke jikare uko kwa inoro no ndugagĩũke ũkiugaga atĩ nowe wagĩre gũthurwo no turia kia mũcomo cimo nĩgetha nguohore Mheshimiwa Dennis Waweru hena ũndũ wa gweta mũno hĩndĩ ya mĩario ĩno atĩ mũndũ agĩthiĩ gũcaria kura akorwo agĩcaria ciake na agĩcaria kura cia president kuma MCA ũkanginya governor president we ndagĩkorwo agĩcarĩria ciake ategũthiĩ akiuga governor kana senator ndenda kũũria kĩũria na nĩnjũĩ kĩũria gĩkĩ nĩngũikĩrio ndũmĩrĩri no wega tondũ wĩra wakwa ta mũmemerekia nĩ kũũria ciũria kwa maoni maku hiki kĩngĩtũma andũ a Kenya mathure president Uhuru Kenyatta rĩngĩ 2017? First of all nĩtuonete ũtongoria progressive nĩtuonete ũtongoria wa maendeleo
na gwenda kuheana example ciganona wa mbere kira gigituma ni thure president kumucokia ria keri ni tondu President Uhuru mena William Ruto ni marutite wira number 1 project imwe ingihota gucokia Uhuru na Ruto thini wa 2017 ni project ya reli guthondeka reli after 100 years kuma Mombasa nginya Nairobi 327 billion shillings tibesha nyinyi na ni project nene ni project egucenjia maisha ma andu aingi muno ni project egucenjia uria biashara irutagwo ni project egucenjia uruti wa biashara ukorwo we muhutha huthu ni project eguthondeka nginya Mombasa road itiocwa guthuka ni project icenjetie matura maingi muno namba 2 uhoro wa mathibitari ungigira ndege ya guthi India urona andu aitu magiikite mayurite ndege maharambe na ki niundu wa mirimu iria ikoretwo ikinyita andu aitu president ni marai kwipire thibitari 94 hospitals thibitari igire o county uguo ni kunina mathina ma andu aingi muno aria marwara marakoragwo na thina tondu Medicare no mwako girokire guku Kenyatta kana Nairobi hospital gucaria thibitari riu ngiri thibitari Mandera ugukora x-ray ciothe ugukora machine ciothe cia guceka ni ugukora thibitari fully equipped. This is a milestone na ino ni project area hari ni igiona ihotete kuhutia andu othe thini wa Kenya. Number 3 wa gatatu wa mwisho ndoka higa hanini number 3 thitima ugithi thini wa bururi witu na ni ugithite ruo no thi nginya the innermost part of Nairobi uthi mutuini ugukora kwina thitima kila mahali wathi ugakora kwina street lights kwina matawa shukuru ile heo next ina thitima mashukuru maito up to 98% as we speak ni connected with thitima. Number 4 wa mwisho number 5 ni gukorwo ati ni tukoretwo na thini wa thirikari ino ni tukoretwo na uthondeka mavarabara maingi muno ungirora taru example ya constituency citu varavara iria tuthondekete ni ikirite vara iria ciana thondekwo thini wa miaka kuma henda twagire independent koguo nie hari nie ingiuga ati ino ni thirikari iria irutite wira utari woneka haria hena tumaroro tunini twagukorwo hena andu mataikitio korokoro aiganona tutiagire gukorwo tukiuga ati wholesomely ati thirikari gutiri undu wikite ni undu mundu mwene anathire na haha NYS arahea mbeca mundu ucio agire kunyitwo no tutiagire gukondem na ku give in to propaganda cia opposition gutiri hindi makauga mete pati tondu ni mwekira thitima opposition gutiri hindi makamuhurira makovi tondu mwathondeka reri opposition gutiri hindi makamuhurira makovi tondu mwathondeka mathibitari opposition wira wao no akutuhaka ndaka no akuhura president tondu nao marenda giti kiu mwinakio koguo andu aitu no nyende kumuria andu a Jubilee mutige gucoka guthikiriria propaganda mutige kwiragwo na mugetikia no muhaka na ithuĩ na watongoria Jubilee to up our game nigetha tuhote kuhe andu aitu uhoro wa ma uria kurathi. Asante sana mheshimiwa. Asante. Thank you muno. Ukakihe kura hede wa Kiambu kura yakwa ni ya Kiambu tawakemenya hede wa kubere thank you muno. Ni ndire wa Jubilee kana kodi ndimumemerekia ni undu cio itumiria mheshimiwa Dennis Waweru aheana ni iguru ria kumwiroreri na muthikiri Noro TV urore woneka ni njiganu gugathura president 2017 kana ti njiganu. Njoroga githingini araingira na tabarira ya mwanya muno ya gutuga urimi na igukorwo na ngeni aya Nelson Maina ni mutaaramu wa maundu ma urimi undu mwana Anastasia Wanjiko murimi wanahotana ngerenwa kana wanatugo ni tondu wa gukorwo ari na urimi mwega. Ni tugucokera tabarira no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini thiriete ndia guku Joseph wa Mube na badi yake okotunire cigana ona na tugikumenye makiria njetagwo Kamau.